Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria ũrũgaro na mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai atũhe nĩgetha tũmanĩrĩrie twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Rwĩga rwa mana nĩ harĩa tũkaga tũkarĩanĩra kiugo kĩa Ngai, tũkomanĩrĩria na tũgekĩrana hinya, tũgathoma ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrenda twĩke, tondũ tuombirwo kũhĩtũkĩra kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai to mabuku makoragwo mandĩkĩtwo andũ mekenie namo, kiugo kĩa Ngai kĩ muoyo. We wombirwo kũhĩtũkĩra kiugo kĩa Ngai, na rĩrĩa woya kiugo kĩa Ngai wenyitithania nakĩo, ũgarũrũku na ũhotani no cionekane thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, tondũ tũmbĩtwo na kiugo kĩa Ngai na tũtũragio muoyo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũguo noguo kiugo kĩu kĩa Ngai kĩratwĩra tũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kũgerio kwa wĩtĩkio witũ. Angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie mwathani witũ Jesũ Kristo, angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie Ngai, reke ngũririkanie my sister na my brother, no ũrĩgerio. Wĩtĩkio waku no ũrĩgerio, no ũrĩhĩtũkĩra mwaki-inĩ, no ũrĩhĩtũkĩra kahinda karitũ. Na nĩguo Jesũ erire arutwo ake akĩmera atĩrĩrĩ, ngombo ndĩkĩrĩte mũmĩathi. Angĩkorwo niĩ hana ta mwathani wanyu, nĩngĩtwo, nĩthĩnĩtio, nĩnumĩtwo na ngatwarithio maũndũ maritũ, ona inyuĩ no mũkamahĩtũkĩra. Noguo nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga handũ hangĩ thĩinĩ kũrĩ Afilipi, atĩ mũndũ wothe wendaga gũtũũra mũtũrĩre wa ũngai no arĩhĩtũkĩra mathĩna-inĩ, no arĩhĩtũkĩra mwaki-inĩ, no arĩhĩtũkĩra magerio-inĩ. Na he mũndũ waigire atĩ angĩkorwo we ngoma ndarĩ ũndũ agwĩkaga, angĩkorwo nduonaga magerio na mathĩna thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, hihi hena possibility nĩ mũrathiĩ direction ĩmwe nake, tondũ mũndũ wothe wĩ mwena wa Ngai ngoma nĩ amũgeragia na ngoma nĩ amũrehagĩra mathĩna. No ririkane tũkĩaria ũhoro wa kũgeria, tũraria ũhoro wa testing. Nĩ kũrĩ kũgeria kũrĩa gwa temptation, kũu tikuo tũraria ũhoro waguo, tũraria ũhoro waguo kũgerio nĩ mathĩna, mwaki, kũgerio nĩ kũhĩtũkĩra ruo na maũndũ maritũ. Ũhoro ũcio nĩguo tũraria. Ira nĩ tũronire atĩ Ngai nĩ akoragwo involved thĩinĩ wa kũgerio gwitũ. Tiga kuga nĩ ngoma, aca, Ngai nĩ akoragwo involved. Nĩ tũronire Thaburi 66 mũraini wa 10, we Ngai watũgeririe, ũgĩtũma tũhĩtũkĩre mwaki-inĩ, tũhĩtũkĩre maĩ-inĩ, andũ magĩtũkĩrĩra, nĩ Ngai watũgeririe. Na ũndũ ũmwe mwega nĩ atĩ Ngai ndatũgeragia ũndũ atahĩtũkĩire. Okorwo nĩ tũkoragwo na example njega mũno ya kũgerio thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai, kana thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, hii example ya testing nĩ mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ ageririo, na ndatwĩraga tũnyuĩre karĩa atanyuĩrĩire. Ona maandĩko matũrani kũrĩa Ahĩmbĩrania 4 ngwĩciria mwena wa 25, atĩ we nĩ ageririo o ta ũrĩa tũgeragio no ndehirie. Nĩguo maandĩko maratwĩra nĩ ageririo, nĩ ahĩtũkire thĩna-inĩ, nĩ ahĩtũkire mĩnyamario-inĩ no ndageririo. Na nĩkĩo nĩ akoragwo arĩ example njega kana kĩonereria gitũ rĩrĩa twagerio. Maandĩko maratwĩra atĩ nĩ kũrĩa Petero wa mbere 2 mũraini wa 21, ũndũ ũyũ nĩguo mwetĩirwo. Haya, twetĩirwo kĩ? Nĩ tondũ Kristo anyarirwo nĩ ũndũ wanyu, akĩmũtigĩra kĩonereria nĩguo mũgeragio o makinya-inĩ make, nĩguo mũgeragire o makinya-inĩ make. Ndaigana kwĩhia ona kanua gake gatigana kwaria maheni. Hĩndĩ ĩrĩa andũ mamũrumaga we ndaigana kwĩrumĩra, rĩrĩa anyaririrwo we ndaigana kũmehĩtĩra. Handũ ha ũguo rĩ, we nĩ kwĩneana eneanaga kũrĩ ũrĩa ũtuaga cira na kĩhoto. Petero aratũririkania atĩrĩrĩ, atĩ example njega mũno ĩrĩa twĩnayo ya suffering, kana ya mathĩna na magerio marĩa tũhĩtũkagĩra nĩ Jesũ we mwene. Aratwĩra atĩ gĩtũmi gĩkĩ nĩkĩo gĩatũmire mwĩtwo, nĩguo arambĩrĩria ũndũ ũyũ nĩguo mwetĩirwo. Mwetĩirwo nĩ tondũ wa rĩrĩ, tondũ Jesũ nĩ anyarirĩkire rĩ, nĩ tondũ wanyu rĩ, ona inyuĩ mũgerere o makinya-inĩ make, no mũrĩnyarirĩka. Agacoka agatũhe kĩndũ gĩtagwo attitude itũ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo atĩ rĩrĩa tũragerio, rĩrĩa tũrahĩtũkĩra magerio-inĩ macio rĩ, attitude itũ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩhana atĩa? Ndaigana kwĩhia, ona kanua gake gatigana kwaria maheni. Ahĩtũkĩra maũndũ-inĩ maya, adicidire nĩ gũkorwo ndĩ mwĩhokeku na ndikũbetray faith yakwa. Ririkana twaria ũhoro wĩgiĩ kũgerio kwa wĩtĩkio witũ nĩgetha ũbetray we ndaigana kwĩhia,
ndari undu ekite ona kihitukira maundu macio mothe tugacoka tukerwo atiriri orira nduma murumaga wetaigana kwirumira nuga njikana njika ndiri maruru nwanjikoru nani ni ukuona aca ndaigana kwirumira agacoka gutuika ati ona ndaigana gwika atia ndaigana kwihitira aria mamunyariraga we ni ukuona ni ukumenya nie ndiu ndaigana gwika uguo maandiko maratwira ati we ni kwiheana eheanire kuri uria utuaga cira na kihoto niguo Ngai aratwira ati chindito ni riri Ngai ni ui niki kiratuma hitukire thiini wa undu uyu no ni ngukwihoka ni ngukiriria twalire uhoro wa perseverance mad ni kuyumiriria no turenderamenya maumiriro no marikorwo mari mega ndikwirumira ndigwika atia ndikwihitanira mwathani ndikwihia gwikoria wothe ungienda njike nigetha witeithie thiini wa situation yakwa. My brother, my sister, ni Ngai arakwira wiheane kuri we uri utuaga cira na kihoto no wage ku understand niki kirathie na mbere undu mugenagia wa mwathani witu Jesu rire oragie ciira icio ciothe na ndaigana gucokia ni kuri kiuria oririo ni Pilato we mwene. Pilato akimurora akimuna ndakwariria ati utekwaria nani kote kumenya nie ndina hinya wa gutuma uragwo kana urekererio. Jesu akiona mieri yake arorire Pilato u akimwira we nduri na hinya ithenya riakwa kana iguru riakwa tiga uria uheanitwo ni Ngai kuma matu-ini. Thina ucio urakunyamaria ruo ru urahitukira mwaki ucio urarua naguo nduri na hinya wa gugwika uru tiga uria Ngai athanite. In other words, kiria urahitukira ni githime gitirekereirio kanine aca ni githime na ndira gukwira mwaki waku ni muthime maĩ maku ni mathime uritu ucio urahitukira ni muthime ndungikunina tondu ni muthime. Reke tuhoe hamwe. Tugucokeria ngatho ira mwathani witu Jesu ni gutwariria na gutumiria kiugo giaku na waturirikania ati we niwe ngerekano njega muno ya kunyarirwo niwe ngerekano ya kugerio kwa witikio na mwathani nduigana gukana witikio waku na nikio turahoera my brother na my sister ona nikehoera ati ro turaga moyo mwathani witu utuwe hinya no tuhe courage ya kurugamana maya kiugo giaku ana twahitukira mathina-ini na tukahitukira morito-ini ma muturire tumenye ati Ngai uri hamwe na ithuĩ na nduri hindi ugatutirika ututeithie kwineana kuri uria utuaga cira na kihoto tondu akoragwo ari hamwe na ithuĩ. Thengio ni gutwarĩria na gutumiria kiugo giaku thiini wa Kristo Jesu twohaya na twetikia. Amen. Amen. Gwe Ngai akurathime na Ngai agwike wega uringenda cokia ngatho ni ndu kunyitanira hamwe nani gucia time yaku nani comment cio randika hau ona gucia message ni tuke kirathimo kuri mundu ungi ni ngatho. Ngai uria wonaga maria mekagirwo hitho-ini arokurathima agwike wega na gutuge ni gwendete wikirathimo na asante sana ni kunyitana hamwe nani. Ngai akurathime.